Hotheri wa mitambo ya kiriu na nenda cio kinyanĩria ikoretwo ikihũthĩka nĩ Akenya aingĩ mũno harĩ matua manene mũno ma kĩũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na toro ũguo kuma kũbanga mĩrũrũngano nĩ mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z o nginyagia kwĩyaria na kũrekereria mĩrũgamo ĩtiganĩte ya kĩũteti nĩ Akenya. Mitambo ĩno ya kĩrĩu nĩ ĩkoretwo ĩrĩ njĩra njega mũno na ya naihenya ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩiyũkio na njĩra nene mũno nĩ Akenya. Gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya makĩria ma Akenya milioni 23 nĩ makoretwo makĩhũthĩra mitambo ĩno na kũratuĩka atĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũno maũndũ-inĩ mamwe megiĩ kĩũteti na kũrekereria mĩrũgamo ĩtiganĩte. Na ũngĩririkana mwaka mũhĩtũku makĩria ma ciringi milioni 31 million Kenya shillings nĩ ciakorirwo ikĩũnganio nĩ Akenya kũgerera mitambo o ĩno ya ũkinyanĩria, kũrĩa mbeca ici ciringi milioni 31 ciahũthĩkire kũrĩ gũtangĩkĩra arĩa othe makorirwo makĩgurario thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ mitambo ya kĩrĩu nĩyo social media nĩ njĩra ĩna hinya mũno kĩũteti gũkinyia mĩrũgamo ũndũ ũmwe na uge wa kĩũteti thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ĩyo nĩ ngathĩti ya PD. Reke ngĩcokerie thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu tũmũrĩke ngathĩti ya Standard. Kamwira tureto horo igi ngathĩti ya The Standard karatathi ka mbere nĩ gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndakohuteria ndakwĩra atĩ nĩ ũkorwo ũkĩrĩha mũndũ, wona warĩha mũndũ wakorwo nĩ ũkĩigua atĩ mũndũ ũcio nĩ arakũhũra thimũ thutha ũcio gũkwĩraga maũndũ ũtaranyitithania, ndũmĩrĩri nyingĩ, thimũ itarathira, na nĩkĩo Safaricom marakwĩra atĩ mena mũtaratara mwega mũno wa gũtigĩrĩra atĩ namba yaku ndĩrakinyĩra mũndũ ũrĩa ũrarĩha kana ũratũmĩra mbeca ĩrĩ yothe, ĩrakinya gĩcunjĩ kĩa mbere namba 3, namba 4 na namba 3 cia mũthia, nĩgetha data yaku ĩkorwo ĩkĩgitĩrwo wega na thimũ na ndũmĩrĩri ũtarabatara ikorwo ikĩnyihanyiha, na toro ũguo ũgakorwo ũkĩgitĩrwo kumana na tũrĩa nĩme. Nĩ mũtaratara kuma kũrĩa kwa M-Pesa kũhĩtũkĩra M-Pesa data minimization. Nĩ wĩharĩirie kwambatĩra ngathĩ ĩngĩ kĩmbeca ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 50 ya Tower Sacco gũkorwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa mwĩhoko gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Tower Sacco marĩ na assets cia mũigana wa makĩria ma bilioni 34.5 na koguo magatuĩka mũndũ wa kwĩhokeka guoka na wĩigithia. Kana nĩ gũsave nĩ tondũ wa rũciũ rwa mwana waku na junior account, gũthondeka interest o mũthenya na smart savers, ona kana ũkorwo nĩ gũbanga ũrabanga retirement yaku. Nĩ makororete motungata ma Tower Sacco marĩ mũhuko-inĩ waku kũhĩtũkĩra USSD code *655# harĩa ũngĩtransfer o nginya milioni 1 hau. Rũciũ rwaku rũrĩ moko-inĩ mega na Tower Sacco. Namba ciao cia thimũ nĩ 0792 333 111 kana ũcerere www.towersacco.co.ke. Mũragũri ngũria rĩ, nĩ wonete macumbĩ maya merũ maihiga kuma gwa Vital Animal Health? Ndĩraiguĩte andũ ngĩhĩtũka no kaĩ ndimonete. Ũyũ ũrona haha rĩ wĩtagwo Vital Milk Block, ũteithagĩrĩria ng'ombe kuongerera iria. Ũyũ naguo rĩ Vital Fertility Block wa gũteithia ng'ombe gwĩtia ndume na ihenya. Harĩ ũngĩ naguo haha wĩtagwo Vital Growth Block wa gũteithia njaũ gũkũra na njĩra ĩrĩa njega piũ. Ũyũ naguo rĩ wĩtagwo Vital Pregnancy Block wa kũhe ng'ombe yaku ĩrĩa ĩna ihu mĩeri 2 ũguo ya mũico. Mena nginya cumbĩ wa ng'ombe cia nyama ũretwo Vital Meat Block. Ũyũ ũtigagĩrĩra ng'ombe yaku nĩ yagĩa na ũritũ mwega. Nĩ ithuĩ tũraga kũrĩithia ng'ombe wega. Cumbĩ ũyũ ũtũmĩrĩtwo hamwe na marĩa ma powder kuma gwa Vital magĩragia ng'ombe wega na ikagĩa na riri. Wenda kũgacĩrithia ũrĩmi waku wa ng'ombe, tũmĩra macumbĩ mahiga ma Vital Animal Health ũmũthĩ. Alright, nĩtũgĩcoka thĩinĩ wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ. Nyambe ngũririkania thoko ya Kameme kayo kamũingĩra hinya *255# wona weka ũguo ũgakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa thoko ĩno ũkegũrĩra kĩrĩa wĩriragĩria na bei ĩrĩ thĩ mũno gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99. Nayo Safaricom ndakwĩra mena mũtaratara ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we namba yaku ndĩnakinyĩra mũndũ ũrĩa ũrakorwo ũkĩrĩha mbeca kana wakorwo ũgĩtũmĩra mbeca thĩinĩ wa M-Pesa data minimization, na ũndũ ũrakorwo ũkĩgitĩra data yaku na toro ũguo ũgakorwo ũkĩehererio thimũ na ndũmĩrĩri ũtarabatara na ũkagitĩrwo kumana na tũrĩa nĩme. No ũngĩenda kũmenya namba ĩyo ya thimũ ya gũtũmĩra mbeca, message ĩyo ya M-Pesa mĩtũme kũrĩ 334 na wona weka ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtũmĩrwo kana wonio namba ya mũndũ ũrĩa wa gũtũmĩra mbeca. Kameme kayo kamũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Ngathĩti ya The Standard ndakonda gũtarĩria wega atĩ rĩu ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ nĩ wĩtagwo devolution na gĩthũngũ. Rĩu nĩ ũgomeirwo nĩ mũhĩnga mũnene mũno kumana na ngucanio gatagatĩ ka magavana arĩa mehokeirwo gũkorwo magĩtindĩka wĩra ũyũ wa ũtambũrũkia wa mahinya matũũra-inĩ, o ũndũ ũmwe na masenators. No ririkane masenators wĩra wao naguo nĩ ũrĩa wĩtagwo wa oversight. Masenators wĩra wao nĩ kũmũrĩka na gũtigĩrĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya
nĩyo devolution wakorwo kĩrutwo wĩra nĩ wakorwo ũgĩtindĩkwo wega nĩ ma-governors koguo wĩra wa ma-senators nĩ gũikagia ritho kana ma-governor nĩ marakorwo makĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩna ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhĩrĩria mũno na ĩgakĩra njano ũndũ ũtũmĩte nginya gũkorwo gĩtuthũka mbara ya kĩmwĩrĩ gatagatĩ ka ma-governor na ma-senators nĩ marakoretwo makĩnyitana mashati angĩ maratarũrangĩrwo nginya nguo no ririkane ma-governors nĩ makoretwo magĩcuka kana ma-senators nĩ makoretwo makĩmũrĩka na gũcuka ma-governor atĩ nĩ mararega gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa cikaro cia bunge ya Senate tondũ nĩ makoretwo makĩhũthĩra ũru kĩgĩna kĩrĩa marakorwo makĩheo kuma kũrĩ thirikari nene koguo counties atongoria a counties nĩo ma-governors magakorwo magĩtuĩka atĩ matirenda gwĩkinya thĩinĩ wa cikaro cia senators kana cia kũrĩa Senate nĩgetha matigakorwo makĩũrio ciũria iria matarahota gũkorwo magĩgĩcokia nao senators magakorwo magĩcukwo nĩ ma-governor aya mareta rĩu ma-governor marauga atĩ senators aya marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kana thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩramoria ciũria ma-senators acio nĩ marakorwo magĩtia mahaki na ti mahaki manini nĩ mahaki manene rĩu mũthenya wa gatatũ kana mũthenya wa Jumatano nĩ gwatuthũkire gĩcanjama thĩinĩ wa cikaro cia bunge ya Senate nĩ hĩndĩ ĩrĩa bunge ĩno ya Senate yakoretwo ĩkĩamba kũrũgamia maũndũ mayo mothe mĩhang'o yao yothe ĩkorwo ĩkĩrũgama na magĩkorwo makĩambĩrĩria kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ya ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo thirikari cia counties kuma kũrĩ thirikari nene ũhoro wĩgiĩ ũgai wa mbeca ici nĩ ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa Senate na matigĩtie o hanini makorwo makĩhĩtũkia ndereti ĩno nĩgetha counties ikorwo ikĩongererwo kĩgĩna no kũratuĩka atĩ hĩndĩ ĩrĩa makorirwo makĩarĩrĩria senators aya makĩarĩrĩria magĩthiĩ na mbere no ũhoro wĩgiĩ kwarĩrĩria ndereti ĩyo nĩ makorirwo makiuga atĩ gũtirĩ mbia ona irĩkũ cikuma thĩinĩ wa thirikari nene ithe thĩinĩ wa county governments kana thĩinĩ wa thirikari cia matũra o nginya rĩrĩa ma-governor 29 arĩa mang'athĩtie o gĩa biũ gwĩkinyia thĩinĩ wa cikaro cia bunge ya Senate aya marameta 29 notorious governors o nginya rĩrĩa magekinyia mbere ya kamĩtĩ ĩyo ĩgiĩ kũrora ũhoro wĩgiĩ mbeca cia counties noguo mbia ici igakorwo ikĩrekererio na kamĩtĩ ĩno ĩtagwo County Public Accounts Committee kana CPAC ĩtongoragio nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Homa Bay etagwo Moses Otieno Kajwang nĩ ĩkoretwo ĩkĩmũrĩka ma-governors aya na ĩgakorwo ĩkĩona atĩ kwĩna mahoro maingĩ mũno thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mbeca rĩu mũthenya ũyũ wa gatatũ kana mũthenya wa Jumatano kiumia kĩu kĩrahĩtũkire kana kiumia gĩkĩ nake senator wa kũrĩa mwena wa Samburu etagwo Jonathan Lati Lelelit nĩ akoretwo agĩkinyia kũrĩa cikaro cia bunge ya Senate na agĩkorwo agĩcemania na ũtongoria wa Senate magĩikara thĩ magĩkĩaranĩria no na arĩkia gĩcomoka nja ya kĩhingo hau nĩho athire kwaranĩria na andĩki a mohoro akĩmarĩria nao senators nĩ makinyĩirwo nĩ ndeto ĩno makĩrwo atĩ he governor gũkĩte no ndagũikinya thĩinĩ wa cikaro cia kamĩtĩ ĩno yanyu eno tongoragio nĩ Moses Otieno Kajwang na hau niho makorirwo makĩambĩrĩria gũkorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩgiĩ senator ũyũ wa kũrĩa mwena wa Samburu mũndũ ũgwĩtwo Jonathan Lati Lelit na senators aya makĩaria na magĩkorwo makĩaria na speaker wa bunge mũndũ ũgwĩtwo Amason Kingi na makĩmwĩra kana makĩmũria amahe rũtha nĩgetha mathiĩ magaikie ngono governor ũyũ retagwo na gĩthũngũ citizens arrest nĩgetha mamũtware thĩinĩ wa borithi ya bunge ũguo nĩguo gwathire nake Amason Kingi nĩ akorirwo agĩgĩatha obitha ũrĩa mũnene kũrĩa bunge wĩgiĩ mahinya wetagwo sergeant at arms akĩmwatha akĩmwĩra athiĩ anyite mũndũ ũgwĩtwo Jonathan Lati Lelit na amũtware thĩinĩ wa borithi ya bunge na hau niho gĩcanjama gĩakorirwo gĩgĩtuthũka na njĩra nene mũno tondũ hema senators makorirwo magĩtwarana na mũndũ ũgwĩtwo sergeant at arms nĩgetha athiĩ akanyite governor ũyũ wa kũrĩa mwena wa Samburu na wona mamũnyita mamuoire igũrũ ta borithi ona makorwo makĩnyita mũndũ na makĩmũingĩria thĩinĩ wa kĩhingo gĩa gũthiĩ kũrĩa cikaro-inĩ cia bunge ya Senate no hau niho nao arĩa magitagĩra governor ũyũ kana amũgitĩri o ũndũ ũmwe na arũmĩrĩri a governor ũyũ wa Samburu Jonathan Lati Lelit makorirwo magĩtuthũra gĩcanjama magĩkorwo magĩikania ngundi na mateke na hena senators aya kũrĩa aingĩ ao maugaga atĩ nĩ makorirwo magĩtarĩrwo nginya nguo ciao angĩ magĩkorwo makĩgurario no thutha wa gĩcanjama gĩkĩ gĩothe arũmĩrĩri o ũndũ ũmwe na agitĩri a mũndũ ũgwĩtwo Jonathan Lati Lelit nĩ mahotire kũmũhonokia kuma moko-inĩ ma senators aya na kũratuĩka atĩ ũrĩa aingĩrire ngari yake mũthemba wa V8 ndũmenyekaga tondũ akorirwo akĩingĩra ngari ĩno ĩteng'erete ĩrĩ ihenya ĩthiĩte o gĩa biũ ũguo nĩguo akorirwo akiumĩra na akĩhonokia muoyo wake akorirwo akiumĩra ta ngari yakorwo ĩgĩthiĩ kũhoria mwaki gĩcanjama gĩkĩ gĩakorirwo kĩhanĩka mũthenya oro ũmwe tu thutha wa kĩhĩri kĩa borithi makoretwo mambĩkĩte kambĩ nja ya City Hall gũkũ Nairobi no ririkane gũkũ mwena wa Nairobi City Hall nĩkuo gũkorwo kwĩna wabici cia mũndũ ũgwĩtwo Governor Sakaja nake Governor Sakaja na hau mbere nĩ akoretwo etĩtwo
thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ kĩa senators gĩikaro gĩkĩ gĩa kũrora ũhoro wĩgiĩ ũhũthĩri wa mbia cia counties no nake Sakaja ndakoretwo agĩkinyia na nĩ gwakoretwo kũrutĩtwo warandi ya kũmũikia thĩinĩ nĩkĩo borithi aya othe kĩhĩri makoretwo makĩambĩka kambĩ nja ya wabici ciake gũkũ Nairobi nĩgetha makorwo makĩmũikia thĩinĩ nĩgetha akorwo agĩtwarwo mbere ya kamĩtĩ ĩno ĩgiĩ mathabu na ũhũthĩri wa mbeca cia counties agacokie ciũria no nake Sakaja mũthenya ũcio nĩ watukire na gũgĩkĩa mũthenya ũngĩ nĩguo akorirwo ikinya thĩinĩ wa ciikaro cia bunge na ekinyie ndathire thĩinĩ wa Canada akorirwo agĩcemania na kamĩtĩ ĩno ĩgiĩ mbeca cia counties kana ũhũthĩri wa mbia cia counties no athire agĩcemania na ũtongoria wa Senate kũrĩa akorirwo akiuga atĩ we na magovernors arĩa angĩ othe marĩ thĩinĩ wa kanjo ya magavana nĩ makoretwo metĩkanĩtie kana makorwo makĩiguithania atĩ matigwĩkinyia mbere ya kanjo kana kamĩtĩ ĩno o nginya rĩrĩa ngucanio ĩrĩa ĩgatagatĩ kao na senators aya othe ĩgakorwo ĩkĩarĩrĩrio na ĩkorwo ĩkĩninwo kaimana na ngucanio ĩno ĩgatagatĩ ka magovernors na senators yatokorwo ĩgĩcũngĩrĩria kũhoto maũndũ mwena kũharagana kaimana ka motungata ma thirikari cia matũra nĩcio county government tondũ senate nĩ ĩrũmĩte kĩonia ĩkauga atĩ gũtirĩ mbeca ona irĩkũ igũkorwo ikĩrekererio kuma kũrĩ thirikari nene igĩthiĩ thĩinĩ wa thirikari cia counties o nginya rĩrĩa magavana acio maretwo 29 notorious governors magĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ya senate nĩgetha makorwo magĩcokia ciũria ciĩgiĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca thĩinĩ wa counties ciao. Kũragĩtuĩka atĩ o torĩa gũkorwo kwĩna mbara gatagatĩ ka ndegwa igĩrĩ igĩkorwo nĩ irarũa kĩndũ gĩtwo nyeki nĩwe ĩkoragwo ĩna thĩna ũrĩa mũingĩ mũno kũratuĩka atĩ rĩu nyeki ndagĩka-inĩ ĩno nĩ niĩ nawe Mũkenya wa kawaida tondũ magovernors na senators ona makorwo nĩ magũthiĩ na mbere na mbara ici ciao Akenya aingĩ mũno nĩo matakorwo mena motungata matiganĩte motungata ma counties motungata ma mathibitarĩ marĩa makorwo makĩramatwo wega nĩ counties o ũndũ ũmwe na motungata marĩa mangĩ mothe makoragwo makĩramatwo nĩ counties tondũ gwakorwo gũtarĩ mbeca kuma kũrĩ thirikari nene niĩ nawe Mũkenya wa kawaida nĩ tũtoko twĩna thĩna mũingĩ mũno wa kwaga motungata maya o rĩrĩ kwĩna ngucanio gatagatĩ ka governors na senators tũrore ndeto ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ mwena wa mũng'ethanĩro karatathi ga gatano ka ngathĩti ĩno ya The Standard thutha wa ndagĩka o ĩmwe tu. Alright, karatathi ga gatano ka ngathĩti ya The Standard nĩ ũhoro wandĩkĩtwo ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa Uhuru Muigai wa Kenyatta mũtongoria wa bũrũri ũyũ wa kana akorirwo akĩaranĩria na makĩiguithanĩria wega na arĩa makorwo thĩinĩ wa mwaho wa mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mũthenya wa Jumatano mũthenya wa gatatũ nĩ marĩ na mũcemanio handũ keheri-inĩ na mũcemanio ũyũ wahanĩkire thutha wa gũkorwo me mathiko-inĩ ma ũrĩa warĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Daniel Karafa kũratuĩka atĩ thutha ũcio Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akorirwo agĩtia mũcemanio na atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro magĩikara thĩ na makĩaria maũndũ maingĩ mũno na maũndũ maya matiakorirwo makiumbũrwo kũrĩ Akenya kana kũrĩ nginya andĩki a mohoro nĩ rĩrĩa marakorirwo makiumbũka na nĩ maũndũ maingĩ mũno makorirwo makĩarĩrĩrio mũthenya ũcio na kũratuĩka atĩ nĩ mũcemanio wakorirwo gĩikarwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria aya othe marĩ mwena ũcio kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga magĩikara thĩ na magĩkorwo magĩbanga ũrĩa magũkorwo magĩka mbere ya mwaka wa 2027 thutha wa Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria aya gũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa mathiko maya mũndũ gwĩtwo Daniel Karafa kũrĩ mwena wa Kĩrĩnyaga Uhuru Muigai wa Kenyatta akorirwo arĩ na gĩikaro na atongoria aya othe nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte na kũratuĩka atĩ ũndũ ũrĩa wakorirwo ũkĩarĩrĩrio kana agenda ĩrĩa nene mũno nĩ ya gũtua mũtongoria wa bũrũri President William Ruto mũtongoria wa one term gĩthurano-inĩ gĩũkĩte gĩa mwaka wa 2027 kũrerĩkana atĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndakorirwo agĩcemania na atongoria aya othe me hamwe no akorirwo agĩcemania nao mĩcemanio ngũrani kahinda kau ga ndagĩka icio 40 na atongoria arĩa makorirwo magĩcemania na Uhuru Muigai wa Kenyatta marĩrĩria maũndũ maya mothe nĩ Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Fred Matiang'i na Justin Muturi ũndũ ũmwe na James Orengo hamwe na atongoria angĩ arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa mũcemanio kana thĩinĩ wa mathiko macio ma Daniel Karafa na ndeto ĩrĩa yakorirwo ĩkĩarĩrĩrio mũno
ni uhoro wegie kuiga ngũrani ciao kando na makorwo makiaria na mwario umwe meharĩrĩirie ati muthenya kana mwaka turorete na muthenya wa githurano kia mwaka wa 2027 ne magakorwo makĩrũgamia mũtongoria o ũmwe acio othe Rigathĩ wa Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Wamalwa Eugene, Fred Matiang'i, Justin Muturi na James Orengo hamwe na atongoria arĩa makorwo thĩinĩ wa mwaho wa Linda Mwananchi gũgatuĩka atĩ aya othe matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edwin Sifuna na Babu Owino othe gũgĩtuĩka atĩ nĩ magakorwo magĩikara thĩ maranĩrie na matigĩrĩre atĩ nĩ makorwo makĩrũgamia o mũndũ ũmwe tu gĩturwa kĩa o president mwaka wa 2027 nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhota president wa ndagĩka ĩno William Samuel Ruto. Na kũratuĩka atĩ Uhuru Muigai wa Kenya tena akorirwo agĩkunyĩra atongoria aya a mũng'ethanĩro akĩmera atĩ nĩ kũrĩ na mũbango ũbangĩtwo no bangĩtwo na mũtongoria wa bũrũri gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo akĩingĩra gatagatĩ ka atongoria aya othe a mũng'ethanĩro a mahurunjagia biũ na makorwo matakwenda kuonana rũheni ona hanini. Ũndũ ũngĩ wakorirwo kĩiguithanĩrio nĩ atĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nĩ kũrĩkoragwo na mĩcemanio o to ũcio wahanĩkire mũthenya wa Jumatano na mĩcemanio ĩno nĩ ihanĩkaga gatagatĩ ka mũtongoria wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria aya othe a mũng'ethanĩro na marĩkorwo magĩcemania o thutha wa mĩeri 4 o nginya tũgakinya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Koguo o mĩeri 4 yahĩtũka magakorwo mena gĩikaro kĩmwe magakorwo makĩmũrĩka maũndũ marĩa mekĩte na maũndũ marĩa mabangĩte gũkorwo magĩka wakamũira tũkinye gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. He gĩkundi kana mwaho wa Linda Mwananchi aya nĩ atongoria makorirwo makĩheo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩcemanio yao nao aya metagwo United Opposition nao magĩtuĩka makorwo magĩthiĩ na mĩcemanio yao na mbere hatarĩ kana makorwo magĩthiĩ na mĩcemanio yao na mbere o gĩkundi gĩkando kana gĩkithia kĩ no ona makuhĩrĩria hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 hĩndĩ ĩyo nĩguo Linda Mwananchi na United Opposition magakorwo magĩka kampeni ciao kana mĩcemanio yao marĩ hamwe marĩ kĩndũ kĩmwe. No ndagĩka ĩno Linda Mwananchi magĩtuĩka atĩ aya makorwo makĩarĩrĩria kana makorwo makĩgeria kũnyita na kũiguithia Gen Z kana mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z na United Opposition marakorirwo makĩheo wĩra wa gũkorwo makĩaria na Akenya arĩa makoretwo magĩikia kura gwa kahinda nĩonetwo na gĩthũngũ traditional voting block arĩa maikĩtie kura gwa kahinda magakorwo makĩarĩrio mũno nĩ United Opposition no nayo Linda Mwananchi ĩkorwo ĩkĩrongoreria mũno mbeũ njĩthĩ gĩtarũ kĩa Western gĩtarũ gĩa kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mwena wa Coast o ũndũ ũmwe na gũkũ Nairobi na mwena-inĩ wao mwena wa Linda Mwananchi nĩ makoretwo makiuga atĩ nĩ meharĩirie o gĩa biũ gũkanyitana wega na United Opposition nĩgetha makahota gũkorwo magĩcokanĩrĩria kura na mahote President Ruto na ũingĩ wa kura makĩria ma milioni 5 makorwo mamũtigĩte na makĩria ma milioni 5 twakinya mwaka wa 2027. Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa mũthenya wa Jumatano nĩ akorirwo akĩũria atongoria acio matigetĩkĩre ona hanini gũkorwo makĩgayũkanio na makorwo magĩikara thĩ maranĩrie manine ngũrani ciao ciothe gatagatĩ kao na matigĩrĩre atĩ nĩ maria na mwario oro ũmwe tu na akĩmoria kana akĩmera atĩ gũtikagĩe ona ũmwe ũgũtiganĩria arĩa angĩ tondũ ũrĩa ũkũgeria gũtiga atongoria arĩa angĩ ameherere nĩ akorwo agĩtũngio mang'ũrĩ o ũndũ ũmwe na marũrũ nĩ Kenya. He mũcemanio bangĩtwo gatagatĩ ka atongoria aya othe a United Opposition o ũndũ ũmwe na Linda Mwananchi arĩa mabangĩte mũcemanio mweri tũrorete na magakorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩguo mareta retreat makorwo makĩaranĩria matigĩrĩre na makorwo makĩmenya nũ makarũgamia mwaka tũrorete wa 2027 na makorwo magĩtigĩrĩra nĩ mamenya rĩtwa rĩrĩa magakorwo makĩandĩkithia rĩrĩ ta rĩtwa rĩa kĩama kĩao kĩerũ kĩrĩa gĩkarũgamia mũtongoria oro ũmwe tu wa kũrũĩra o president mwaka wa 2027. Ũcio nĩ mũcemanio warĩ kuo gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta na atongoria a United Opposition arĩa makoretwo magĩkinyia mathiko-inĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga mũthenya wa Jumatano. Reke tumũrĩke karatathi ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya The Standard ndagĩka ta 1 kana 2. Karatathi ga kerĩ kandĩkĩte ndeto ĩgiĩ nja ya bũrũri witũ wa Kenya ti kũraya no haha Tanzania kũratuĩka atĩ mathogora ma maguta bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ marongereirwo na marongereirwo na ciringi 50 cia Kenya harĩ o lita ya maguta arĩ maguta ma petro o ũndũ ũmwe na maguta ma diesel na kũratuĩka atĩ ũyũ nĩ ũndũ wa hata gũkorwo ũkĩoneka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya thutha wa ciumia 2 twakinya tarĩki 14
mweri uyu turirikane niguo mathogora makorwo makirorwo weru na kuratuika ati kwina haho ati mathogora mahota gukorwo makiambatira na iguru ona thengia thirikari gukorwo kiuga ati kwina maguta ma kuigana na mathogora matigukorwo makiongongerereka. Riu kuri mwena wa Tanzania kuma muthenya wa tariki 1 mweri uyu ni muthenya wa iyo niguo mathogora makorirwo makiambatira. Lita imwe ya betoro kuri mwena wa Tanzania irauma ciringi cia Tanzania 3,820 3,820 no cia Tanzania. Ongihora mathabu ni kuona ati ciringi cia Kenya ciringi 192 nayo dithoro kuri Tanzania irauma ciringi cia Tanzania 3,860 hari o lita. Ongihora maita ni kuona ati icio ni ciringi 190 cia Kenya. Iyo ni dithoro no ririkane ati mathogora ma maguta thiini wa bururi witu wa Kenya hindi ciothe makoragwo mari igaiguru maringithanitio na mathogora ma Tanzania na nyongerera ino ya ciringi cia Tanzania 956 hari o lita ya petro kana dithoro ni undu mwe na ciringi 19 ni undu mwe na ciringi 50 cia Kenya tondu ciringi imwe ya Kenya ni undu mwe na ciringi hakui 20 cia bururi wa Tanzania. Na kuratuika ati maguta to thiini wa bururi wa Tanzania mongereirwo kuria mwena wa South Africa maguta ni marakorirwo makiongererwo na muigana wa ciringi 60 cia Kenya kuria bururi wa South Africa icio ni rand 7 na nuthu 7.51 rands icio ni ciringi 60 koguo hari o lita ya petro kuria bururi wa South Africa marakorirwo makiongererwo na ciringi 60 cia Kenya nayo dithoro irakorwo ikiongererwo na ciringi 24 cia Kenya icio ni rand 3.03 rands kuria bururi wa South Africa. Na kuratuika ati mabũrũri mangi maingi thiini wa gitaro kia Africa maguta ni makorwo makiambatira na haho ene ginya goko bururi-ini witu wa Kenya ati mathogora no makwambatira. Ririkane ni ukoto kwina bara gatagati ka bururi wa USA bururi wa Israel na bururi wa Iran na ino ni econgiririe gukorwo gukiambatira mathogora ma maguta getomine kiriko maguta matirakuika kuma kuria marutagwo kuria mabũrũri-ini ma Warabu tondu haria meri igeraga henjera itagwo Strait of Hormuz ino ni hingitwo ni bururi wa Iran makauga gutire meri one mwe kogerera hau no menye maguta hakui mothe magitaro kia Africa hau ni ho mageragira magithiginya mabũrũri maria mangi mabũrũri ma nanja na wetuika ati kuhingwo kwa njira ino ya meri kuria maguta hakui mothe mageraga ni ndeto nene muno etumite maguta makorwo makiambatira bei makaga no bururi witu wa Kenya kuragituika ati maguta maria mekuo ni maguta ma kuigana koguo a Kenya matigakorwo mena haho ona hanini ni tugweterera tukona kuma tariki 14 mweri uyu tureka mathogora maya ni magakorwo makiambatira. Reke tuhutie ndagika o imwe tu ngatheti ya The Daily Nation ndakonda kwira ati kwina ciuria nyingi muno cikoretwo ikiurio thutha wa bunge muthenya wa ira gukorwo ikihitukia supplementary budget kana budget ira tugitane mini budget ka budget kanini no gaka kanini hena mbeca nyingi muno irakorirwo kuongererwo thiini wa uhuthiri kana thiini wa ruhonge rwa ugitiri kuria jeshi marongereirwo ciringi bilioni 24 ciringi bilioni 10 iraheo ruhonge rwa ugacero na ciringi bilioni 7.5 reheo ruhonge rwa borithi. Kuratuika ati ici mbeca ni irariga uria ikuhotheka tondu ni mieri 3 ya tigara mbere ya turikitie mwaka wa kigina na ici mbeca ibatie gukorwo ikihuthika mbere ya mwaka uyu ukoretwo ugikinya muthia toko kurongereirwo mbeca ni kundu kungi kurongereirwo mbeca kundu kuingi muno. Ohoro wegie maundu maria maumagira ma na ihenya kana ma emergency ni rakorirwo kinegero ciringi bilioni 9 ati nigetha gukorwo kukigurwo irio cia kuhe andu aria matari na irio cia kuigana relief food gukorwo kiongererwo ciringi bilioni 9 hena ciringi bilioni 3.5 3.5 billion Kenya shillings ici kuratuika ikorwo thiini wa ruhonge rwa social health nigetha ukorwo githengecira wega aria matakorwo mena bia cia kuigana kana family iria itarehota ciringi bilioni 3.8 3.8 billion Kenya shillings ici ni cia kureha lecturers aria matakoretwo makirihwo kuma mwaka-ini wa 2021 ohoro wigi uiguano wao wa mwaka wa 2021 ukorwo gikirwo ciringi bilioni 3.8 ciringi bilioni 3.1 billion Kenya shillings ni ohoro wigi igeranio thiini wa thukuru citu cia secondary schools 1.3 billion Kenya shillings cigwikirwo thiini wa ruhonge rwa githomo thiini wa primary schools na ciringi ige bilioni 2 billion Kenya shillings kuratuika ati ciokorwo cigikirwo thiini wa ruhonge rwigi ugima wa mwiri rwa maofitha a borithi na he barabara ongeririkana area ya Mondogashe
Shamata, Ramu, Mandera eno rahirwo ciringi bilioni 4 na kundu kungi kuingi muno kurakorirwo kuongererwo mbeca iri kuragituika ati nirakorwo ikiri na ciuria nyingi muno ikuhotheka atia na no mieri 3 peke yake yatigara wa kamwira turikitie mwaka uyu wa kigina na macio na mamwe tu maria makire thiini wa ngatheti cia muthenya wa umuthi.